Thengio muno mwiroreri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarira Inoro rucine tukurehagira na Njoroge wa Githinji na twambagia na mohoro tugacoka tukamuramura magatheti nimo twakorwo twamuramura ari gucio ni uhoro muthiru ni uhoro guthira twarikia magatheti ne tugiaga na ageni magiukaga nigetha tugakiaria maundu matiganite kwimokaga ni tondu wa uteti kwimokaga ni undu wa utongoria kwimokaga ni undu wa biashara kwimokaga ni undu wa ugima wa mwiri kwimokaga ni undu wa urimi na tariu aya ndena orucine mokete ni tondu wa kuigithia kuigithia ni gwa bata muno kuigithia gutiri hathara hindira wegurira broti handu rire wegurira mugunda handu ni kagwa cio oimbika ukahumburia matuko maroka no ria wagura mugunda kwaria ma tiguo ukawendia na ona ungigikara kuo ri githirwa kehera hari ukiuthiraga mbeca cia o mweri cia gugikombora jetikiria toria tugukurite kuma twambiriria tafarira rucine rwega nyamukire atongoria kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited na neyo Wanjiko wa Kariuki na Martin Kamau marajira mena indo njaga muno ikomeire rami ikomete tagua ya Wang'ondu migunda na broti thaka muno cie kuria Kithioko kuria Makutano na kuria ndirari weekend yo tigaitarenda kwigana gwetagwo Malindi Wanjiko wa Kariuki mwega rucine nekaga muno bwana Kamau ndaigurare Malindi ngirajirite ningira gutwarite project cigana na ku no next time ugithie ningagutwara neguo na ne bururi mwega ucio reke njaria majuga ne ria mbere guthie kuo na ndiraiguire kwina kariera kega muno gwe kuhoreru tita gutie na kirugari ta kia Mombasa kwina riera riega muno kwanza kuria twendagia kwina miti ni handu ngiaka ka BNB gakuwa thie live ugathiaga ku na family yaku koguo ni kundu kwega muno mwena ucio wa Malindi na nindikagwo niki mukona munyorokete uthi uguo kumbe ni gutindaga Malindi ene gotho koma nini ugacoka ugathio ka relax kuria Malindi kaitara menyire thiri yanyu riu onani ri ocimia igere ri ndigithia gukirora ni ati niguo karibu sana nitugucoka Malindi rege nigetha tumenye Farmhold Ventures mwena kikuo Martin Kamau mwega rucine ndi mwega muno garana ni turacokeria Ngai ngatho ni gwituhera rucine rwega niguo na tugakiroka guku kwa Inoro kuria tuganeta guku gutiumagwo tita guku kumagwo nema na riu koguo turia kenu ni gukora Ngai agikumenyereire karibu sana na kuria gwa Farmhold andu ni gabiu ni matinda makiuga tutimageithagia fraternity yothe ya Farmhold Ventures Limited mamukire ngeithi citu haria hothe maratwirorera na ruti yothe ya wira thengi asante sana tareke nguri atiriri kiuria kia mundu wajia guciria horo wa migunda tondu ni twiroragirwo ni andu othe twiroragirwo ni mundu owe tukerorerwo ni mundu otoi tukerorerwo ni mundu urandikirwo wira ica ikuhe tukerorerwo ni mundu urutangite wira matuko maingi ta Karanja wa Meki niguo ekegorie fata wa mundu kugura broti kana mugunda ri ni uriku ni wega garana ni undu wa kiuria kiu giaku fata wa mundu kugura maita maingi ni tuminarwaga down tukuonania urenda kugia broti no ni nyenda mundu andandure muonere ucio hena kindu gitagwo legacy irio mundu wothe nda gutiga tariu okoro no wagura mugunda kuria turakwenderia itha ni Malindi kana mwena wa Matu kana mwena wa Makutano kindu kiu wagura ni legacy watiga koguo to muthi wagura kindu generation iroka ni ukaririkana Kamau ni ari handu haha na tiga agurire kundu guku ithuĩ tũtingĩkorwo kuo andũ nĩ maheana turugano uria mekorire kuria makureire no kaigua ngi makiuga ithuĩ twarutirwo na kuna tugicenjanĩrio mugunda na guka niwe watumire tuke kundu guku koguo no nyende mundu arore build na gukorwo na title no one legacy ĩrĩa gutigira njiarwa ciake tondu njiraga mundu ona okorwo ina handu raikara thaa ici gia na handu mugukirieti nginya memories na family yaku niguo matikaririkanaga tu uhoro wa broti maririkana handu twagurire ona okorwo ni hari hegwitwo Kithioko agithia giaga kamuci handu ciana cia hinga ni ukumatwara to nginya okorwo wina uhoti wa kumatwara Mombasa no umatwarage handu mwina kanyamu kanyu mugukirieti nginya memories koguo you create a legacy out of kugura mugunda riu haretwo Kithioko ri ni hahana tia na Farmhold Ventures eredia tia Kamau niguo no agarana
haria mwena wa Kithioko tugae mwena uria wa Kitui County na ni gwathoni aitu tikunene kuma guku turi muci wa Nairobi tondu andu ni makiuragia uguo ni kundu guthie no ungiuma Nairobi ni uguthie no gicoke Nairobi na mwena uria wa Kithioko ni mwena mukuru already ni gukurite na riu koguo tutirakwira uthie ugakorwo niwe wa mbere kwanjiriria muci kundu kuria na population ya kundu kuria iguru bado na ni tura expect in the near future miaka iri tatu ikorwo idoublete to no turakiingiha na ni undu wa thirikari cia matura county government isi encourage igatuma riu andu matireka muno ino twitaga rural urban migration riu ni kuga kuria turauga horo waku Kithioko no kurakura na njira nene riu mwena uria wa Kithioko twina project ira twiraga kuruguria ya farafara iria hutitie rami na project hiyo turamanengagiriria na 350 ni kuo guku riu thaci turona ni kuo kuria 350 ligana na haria kiri kuma faraini iyo na mugunda ucio witu ni urathirire ucio urari hau faraini no hakorirwo na kia kimwe kana igiri uria uranio haria TV ni tha icire mugunda ucio niguo tukite kuruguria muthenya wa umuthi mugunda ucio turawita Baraka Garden Phase 2 uyo thirokiirio ni fara icio ucio urona thirokiirio ni fara uguo kaina nyine muonaga indo njega ithue Ngai ni aturirikanaga na njira nene na tugakora indo njega muno biu na mugunda ucio uguo urona uguo tukwira ni tuirigaga uguo niguo twikaga nigetha wakinya kundu kuria wakimenya kindu kiu ni gia Farmhood Ventures Limited koguo mugunda ucio turawita Baraka Garden Phase 2 na ni mugunda mwega biu ni mugunda turengete 50 by 100 na turengaga 50 by 100 ngarana nigetha mundu wothe ndakegwatie bei ni affordable no tutikugiragia kugura igiri kana ithatu koguo no gutinia tutinagia gi sehemu kia 50 by 100 nigetha we muikari wi hau wina 180 wigwatirega sehemu na gwita ituguku kwi mai kuria mwena uria turagwita wa Kithioko kwina title deed kwina mai na ikari na nikio ngwiraga na kwina ikari meko no wega uka interact nao hanini twa gutwarwo gakiuria kana ni gukiri mai kana makirehagirwo na kirori neguo kake nguria nigetha njuke kwi Wanjiko mugunda uyu tiari riu wi moko-ini ma Farmhold Ventures Limited mugunda uyu wi tiari wi moko-ini ma Farmhold Ventures Limited nikio turakurehera muthenya wa umuthi good ndaigwa waiga atiriri Martin Kamau ati population ya Kenya na irongerereka ni mani irongerereka ira ndiregura riu turi andu milioni 55 imagine no menye andu milioni 55 ni marenda uikaro etiguo neguo mego ikarako akoti gwa Farmhood Ventures ri akondo uka tugutware kundu ta kuuri na ndamera atiriri uhoro wa rural urban migration ungirora ni uthiite thi muno ungikotwiria uri andu mokaga Nairobi tene thaici ni urie mundu akwire ndina mwaka itari ndakinya Nairobi tondu motungata maria arabataranagia ri okorwe mwena uria wana kuria maturi ni aramonera neguo koguo thaici gutire kuraihu aya thank you Martin gucoka kuri thutha ucio no reke thie kwi Wanjiko wa Kariuki ndikana he undu wona ungiongera wa Kithioko he kiuria woria bwana Martin fata wa kugura mugunda taru ngirora bwana Kamau impeachment iri rathie na mbere grounds iria maramu impeach nacio ungithikiriria muno ni kuigwa ni aragurire mugunda eka 8 handu fulani eka 40 handu fulani eka 20 handu fulani ni kumaanisha ginya atongoria ni maramenya fata wa mugunda in the near future that's why turakurehera mugunda ucio wa Kithioko bei ni ya 180 na size ni 50 by 100 gwiciria hau tutikugite kuo wahura thimu yo 0704 00033 ni kwamukirwo kuria ofisi-ini cito cia Farmhold Ventures Limited iria ci Ruiru Doctors Plaza opposite Cooperative Bank Ruiru Doctors Plaza opposite Cooperative Bank kana kuria Thika Maisha Heights third floor reke ngurie nawe giaku bei etuagwo niki muroraga nigetha muge guku tukwendio na kuria tukwendia bei ino taru thaici ni customer service week bwana Kamau turauga mugunda ucio kuringana na bei iria tugurite ri ni mugunda wagio ni kwendio 250 na no amenya bei itu tukiuga twendagia bei itu inclusive of title transfer fee no rutondo ni customer service week
tukamera ukai ihinda riri ria customer service week turamwitira broti ici njeru na offer price ya 180,000 bei iyo ni inclusive of title transfer fee koguo hura thimu yo muthenya uyu wa muthi 0704 00033 na ndukahitũkwo ni offer iyo. Thegio na riu tondu giki ni kimia gia customer ri kia motungata kuri customer ri muri ta Farmwood Ventures giki mugucokia inyueri ni muigaga record cia customer cienyu ntuigaga record cia customer aitu taru no uririkane wa mbere uria mwendeirie kana wa keri wa gatatu wa mbere uria twendeirie customer ari my mom. Yes. Okay. Ari my mom. Arafu wakere ari cousin yakwa etagwo John Njoroge akoragwo kuri uguo mwena wa Riruta. Acio ndaririkana eri Martin tukorwo na database yaku customer number 1 nginya haria riu tukinyite thaa ici. Hatire customer ukaga gwitu garana na wa mbere akaga gucoka na wakeri akaga guturehere either family member kana murata wake na riu koguo othe ona ngwiciria ni mamukirite ka ujumbe ga gukimonia tuma appreciate ta wiki ino ugiciria customer acokaga meri matatu mana maita matano gwa Farmwood Ventures Limited niki wa mbere ni tondu ungiona handu hagicokwo nituhotaga ndugwiragwo ni makinya nituhotaga gukirumanirira nake nigetha onake hari ari eciria mugunda ageciria Farmwood Ventures Limited eciria mundu urenda ko invest na ni mugeni na ni amo approach ageciria Farmwood Ventures Limited. Wajiku akariuki ni kuri marihi makahora kahora wa Farmwood Ventures Limited. No na marihi makahora kahora. Yes. Actually ithuĩ ta Farmwood Ventures Limited ugiuririria tuikaine ni undu wake tuikaine ni undu wa flexibility. Tukwiraga okoro mugunda ni bei ino twagweta ya 180 ti mundu wothe wina mbeca icio no okoro wina 50,000 kana 60,000 kana 80,000 hura thimu yo 0704 00033 uke tugutware mugunda ubuke na mbeca icio wina cio twandikanire agreement mbeca icio ingi tukuhe ihinda ria kuriha koguo to mwaka uke na mbeca ciothe na angikorwo wina ciothe no wega no unyitia ona 2 quarter kana half an acre kana eke emwe koguo to mwaka ugure kia kimwe no ugure ona half an acre kana quarter kana eke emwe no muthimagira cia ici no thimaga migunda eno tuthimagirwo ni surveyor surveyor wa nitukoragwo na surveyor uria tuthimagira mugunda agathia ageka picking akona ni kashigana na agekera beacons koguo tugithii gutwara customer aitu mugunda wothe ukoragwo wi marked kuma namba emwe nginya namba ya mwisho koguo rathi ground guthura kiria urona we mwenyewe tutigakwira namba 2 gigakorwo haria kana namba 5 gigakorwo mwena uria uthia kuona ground ready. Haya kama uangithura kia na Njoroge athure kia yo kiu Asha tutingehota guthura kia kimwe andu eri tondu kwina system na wathura twandikaga details cia mundu koguo system yo yake ya kiu already wa print map yo konengera customer ongi kia kiu gukoragwo ki already sold ona ginya ndike make mafu. Aya kia gigatuka kia mugurire gitukaga kia mugurire kia gitukaga kia muguri warikia kuriha tugagwikira transfer igoka ritwa-ini riaku ta transfer ya title na njokere hau tutirihagia transfer ithuĩ bei ni inclusive of title. Kama uni ukuongerera kaundu niguongerera wanjiriria once twambiriria karugendo nawe woka waigithia na project itu yothe twanjiriria ikinya ria mbere uria ukoragwo akinyitie threshold ya kwandikirwo agreement ni eragwo anjiririe gwika undu na mugunda wake uria andu matekaga ndungira mundu ni ari hagiri 50 anjiririe gwaka nyumba ihiga yangiremwo ni kurikia tondu ni maundu tuonaga rikoguo ha ownership tukwira ni tukoya kindu gitagwo letter of offer immediately twaingira na twanjiriria karugendo nawe nigetha kia kiu kimenye fiu Farmwood ni manengerete wira ni hari nie ndikiririe kuriha negwa. Yes. Good. He kundu kurakura muno kurathie na rate iguru muno na ndikuri uhoro waku muno ni andu mari guku bururi-ini ona mari nja diaspora negwa ni turi eroreri ingi muno kuria US na kuria UK uhoro wa ma undu mona kuria Qatar ni marajuria muno uhoro wa makutano niki kirathi na mbere makutano negwa ni wega ngarana
ni undu wa kiuria kiu makutano ni kundu gukurite na njira nene muno moso ni undu wa bara ino twitaga Marua duo carriage ino turahuthira thiko ici tugithie Nyeri tondu ru kuma ha gukinya haria makutano ni ndagika nini muno ungiuma ha na ingiuma tha ici ndarikia show goko ashua within 1 hour goko makutano uko kinyira mucie na riu ni kuga atiriri ona mundu no ume goko agakinya makuta no arutage wira goko arauma makutano na nikuo goko turona TV igituonia na kundu kuria wega wa kuona ungine ati kwina kabira ciothe du college niyo turaigo horo wayo na ugakora ka interchange ke hau karia gara gutwara mwena wa guthie na tuthia tugathiururuka uguo tukaingira njira wa guthie na Embu kana Meru niguo waingira ku makutano ni ugukora kundu kwina andu maikarite a mithemba yothe gutiri ona kabiro imwe undu ucio ungi wa kere ni riera ria kundu kuria ni riera ria gabiu na ni kundu andu maraka micii yao tire ona riu tugaga ati ya retire micii ria maraikara tha ici dream homes na riu ni ugikora kwina neighborhood njega muno tari project iyo itu ni urakora micii miega muno no kona biu andu ni mani metikirire ku invest na kuria mwena wa makutano koguo nikio raigua mundu wothe akiuria makutano ni tondu wa riera riria ri kundu kuu tiri ucio ni mwega biu ni ndakwiririe personally ngarano na ni ku twina project ya nguku koguo ni kundu riri okorwo ni mundu urenda gwika undu nena tubesha areciria ni ndenda kuigithia na tiri no rute wira ucio neguo ndugitwire muthimete atia na murendi atia kuria mwena wa makutano tuthimete 50 by 100 na ni kuga ni 8 na turakendia na 500 peke yake for 50 by 100 na turauga makutano wathi hau tondu ni turauga ni customer service week ni ukona value ya haria turakunengereria we are giving you value for your money ni undu wa mbere neighborhood tondu bado iyo no fact koragwo inene muno neighbors ire rathi gukora hau no na kiria gitumaga ringi ona mugundu appreciate wega ona tukiuga horo wa Nairobi toragio horo wa high rise buildings wathi na kuria wajie kugo horo wa kiria giratuma price ya battery ni factors icio tuga horo wa mai neighborhood social amenities no horo tacio riu urakora andu makite micii miega tondu gwi kundu kungi uthio ugagikora tiri ni mwega no tunyumba turia twakitwo kuo taru he miene imwe ya Nairobi tutangiario horo wayo muno ati broti ona ina Nairobi riambatagira tondu ni maregire gwaka nyumba wega magiaka tunyamu ndito gutwita shanty gatiri na kirathi kiho no guo ni kuga bei iyo rent yao ndiambatagira tondu sirio kiwango kiria giathi koguo makutano ni ugukora micire yakitwo ku ni micii miega irahe kundu ku value good mundu angigura kesi ya ukomborithia ni kuona andu ungiaka cia ukomborithia ni kuona andu tondu tu in the middle of a center itago hau a center ke hau twitaga Kamweli na ugiuka handu hau utwarwo wone mathukuru na neighbors ni ukuona atiriri haha ni ukuhota gwaka kanyamu ona urutage kanyamu mugunda wa plot ya thegio kama ureke tucoke Malindi nikuo tukwanjitie nakuo wajikwa Kariukiwe ni uroneka wi mu Malindi biu ni ndi mu Malindi biu tondu kundu kuu ti kuru wathie ku magwetaga ati Amina wanjetaga Shiko no ni magusagia ni Shiko amekuja na kundu kuu ni kwega muno bwana Kamau tondu twina parcel ginya nene 10 acres 5 acres 4 acres tondu ringi ni tu advisaga mundu tukamwira wathie kundu kuria ri tondu bei ni affordable tondu gukora acre imwe kuu ni undu umwe na broti imwe guku makutano koguo ntu advisaga mundu kanyita acre imwe kana nuthu acre na acre imwe turendia na 450 inclusive of title transfer fee nuthu acre tukendia 285 inclusive of title transfer fee kundu kuria ni kundu uraka micii ya guthie ya Airbnb taru ku ni nje urathiete ni urethaga handu ha gukoma kundu ku ni kwega ugiaka kamukawa gaku kena swimming pool tondu andu ona tha ici ciana cia hinga thukuru ni kuigwa mwana ni arakwira mam we can travel
mugathie kundu kuria andu ciana cikahuruka na mugicoka January thukuru ri ciana icio cikaigwa ciganirite koguo ngihura na mbeyo 0704 00033 utucorere haria Ruiru kana Thika ni ku advice wo makiria ni undu wa kundu kugwitagwo Malindi neguo Malindi reke ngora ni kundu gwa bata na kwa goro ni kundu kwega muno na ona guku ni murekanĩtie na taito mwenayo taito twinayo ona he mundu rokire ina na twamutinĩria eka 2 na arambia kuriha ndio tutigwitagia mbeca ciothe okorwo ndire na ciothe ni kwambia thabari o kahora tukandikanira agreement tukariha na mieri iria ungihota mwendagia hende ciothe Malindi twendagia hende ciothe Malindi tondu ni ina demand muno Malindi Kithioko na Makutano oguo wauga ni ina demand muno ni undu wa affordability na mugunda uyu we handu hega fiu ndio ni kundu kwina cumbe ithu na tukwiraga ukatwambe tuthie wone ona guku Kithioko kana Makutano tugutwaraga wakamba ukona afu kathura kiri orenda arafu tukambaniriria kuma hau mutwaraga andu ri Malindi tutwaraga andu in 2 Saturdays in a month koguo wahura thimu yo 0704 00033 ni ku advice the next time we are going for site visit todo juzi ni kuturari good he mundu mugeke mugucokia inywere he mundu ukiraga uguo akerira agakua ngoro akona tata kagia hake ege maciareirwo kundu gwa ukombora akarwa muciari wake nake ni agimarire no mukombori akeyuria kai gwitwariku tutingegia haitwo na ithuĩ na ari muciĩ witũ oneke gataitũ kamwe tu ukona mundu ucio ni muthumburaga muno tondu akuria aciari yake magikombora nake arathio na mbere gukombora yani ndari handu no anyita ria ndiroiga ndende nywere mwaririe mundu hana uguo na ndeciria na ingi maratwirorera niguo no agarana ni undu wa kiuria kiu na ni kiuria kihutagia andu ingi na he undu njugaga gitumio giothe tuheaga every excuse we give ourselves is valid na no gitikuheaga results iria ungienda na riu koguo ne kuga atiriri hena kamweke gaku muthenya o muthi kugerera he Farmhold Ventures Limited hau he mundu iguaga biu ate ithuĩ ma katukaimirira nako katutangigiro kanyamu gaitu nauga igitumio giothe ungihe ne valid kiria kigiragia wigithie wa mbere no ngwire utige gutinda ugika kindu gitagwo overthinking ucoke utige gutinda ugiciria atiriri ukioveranalyze given an opportunity tondu Ngai ni ekaga atiriri ni atuheaga kamweke na kanya ugakorwo hena kanyamu gaku urona ingikwira ugubatara kuhuthira o kiria wina kio na wanjiririe o hari uri neguo na weka uguo wanjiririe ikinya ria mbere tuga thabari ndaya yajagia na ikinya rimwe koguo ona ukora thi Mombatha ndungianjia na makinya 10 koguo ambiriria na undu uyu wa mbere utuhurira thimu uguo toiga 0704 00033 na uge either ni ukwenda kwambiriria na Makutano either kana ni ukwenda kwambiriria na kuria tureta mwena wa Matu Kithioko ona kana ni ukwenda guthie mwena wa Malindi tondu tugaga atiri kaba wina gaku ke haraihu gukira utari nema kaba gaku ke haraihu gukira utari wajiko na ningiuga atiriri bwana Kamau twiragwo your mindset is the difference between success and failure koguo undu wothe wikaga wambagia hakiri-ini ciaku hau gatene andu matiari much informed uria gugakorwo bei ya migunda later thaici technology ni yukirite na kiwango kinene muno koguo thaici andu me work people are very much work koguo choices irio kumeka muthe ni weka determine rucio gakorwo hana ati na nikio tukaga haha ihinda riothe tugakwira atiriri nduri na mbeca ciothe uka wambiririe ikinya rimwe ambie Kenya rimwe na ithuĩ tugutwarithie wega o kahora koguo meciria maku nimo madeterminaga future yaku ikahana atia thank you muno Wanjiko wa Kariukina namba cia thimu cia Farmhold Ventures Limited mwirore licia screen ine yaku no raciona hau TV ine yaku namba icio maraikara magitugwetagira cirio hau screen ine gwenda tucoke kidogo kuria kundu kuretwo Kithioko
Kithioko mujirie ni Kitui County nigetha tuone orenge bica cia mugunda we kuria Kithioko na Kamau ucokere orenge ugitutariria uhoro waku niguo garana ni wega muno ni undu wa gutumona tukithii na mbere na kwelimisha na eroreri itu ni njugaga ona tutiukaga kwendia no he kiugo kimwe tungikugwetera hau uteithike kana yo ikie mbere tondu andu aingi aitureke tuge tutiari na aciari mari na kindu twita financial literacy ya kana ya kumenya uria mundu angika nyitaga ciringi riu opportunity no twagia ni twendaga kwariria mwiroreri na nigetha onake agakimenya uria gugiika anyitaga ciringi gake mwena uria wa Kithioko tukugite ni Baraka Gardens phase 2 na nitugire ni mugunda ucio tutiuhutetie tutiendetie ona kimwe tukuruguria muthenya wa umuthi na aria mekuhura muthenya wa umuthi wiki ino ya customer service week na tukumanengereria 50 by 100 na 180. That is cash offer. Koguo ungihura thimu yo muthenya wa umuthi utwarwo rucio muthenya rucio by the way twina holiday mundu no ateka advantage ya kuga rucio eke ndwaro kuria mwena wa Kithioko ndigire na Baraka Garden phase 2 na wahura thimu oguo togwa ni ugukorwo kiamukirwo no taririo mwena uria wa Marindi ni ukuritie date na ni turasetete ya thiguku ino ingi twina mashuja riu mundu agiteka advantage ya hure thimu auge mweri 18 ni muthenya wa Friday tugithi 18 Friday Saturday turikie kwirorera broti mundu no extend tondu Saturday mashujana ni tu extendaga mande riu koguo hena opportunity njega yaku we ya ona gukuikiria kidogo koguo hura thimu uge nie ni ngwenda ikangima ya Marindi na 450 peke yake tutirakwira urihe ciothe urihe kindu kinini icio ingi tukuhe kahinda ga kuriha tutirithanie o kahora. Good. Ino ne gikine kiumia kia customer experience yanyu na customers anyu koretwe hana atia wajiko kuringana na ona hende ngituo kana managers aitu twokire nao tondu nio mostly madiraga na customer rire ithwe twimishamanio na ndire ndaigwa complain ya any customer witu utatreatetwo wega kuria gwitu tondu ni twoyaga andu professional ati waingera handu haria uramukirwo professionally koguo ukuigwa wiganirite ukuigwa wi mucie Kamau ni kimia gia customer giki Mwita Farm Adventures yes ni mugiago ni customers ni mukenagio ni customers ogiuga ati horo wa customers aria mokaga Farm Adventures wa mbere ngairia turathimite na customers ega yes na nikio turakungwira miaka ino 5 ya kumatungatira na hatari customer hatingire na miaka 5 koguo thithu twita Farm Adventures Limited customer wothe gutire customer turi twacokia na thutha ni tondu okire na aimano huthu koguo ni tukenetio ni customers aitu othe aria matu challenge aga tugatwika ega ona aria moka magaturehere referrals turega rucini o muthi ita wiki ya customers we appreciated and tumenyaga hatingire farmhood hatari we customer bitu neguo tajetekire inde muria tukene kurikia turarikia kiurio kia muco tukirekagia ri tondu mwendagia migunda ri na kambuni ya Farm Adventures Limited na nijwe mwendeti migunda mingi na ni mwihoketwo muno ni agurire neguo ni kuga runyu mwaciarirwo migunda-ini minene garana Kenya mejoki hau wajiko no ko gaini yake maririkanite kidogo ithuwe gweciria no ngai gutwiguira tha tutiaciarirwo kamugunda kanene ithuwe tutingirega na mugunda o acha tutingirugama tondu mugunda ucio ri gweciria no tuingirire kwa neiba mabati na mbao tingeko gwitu na ri koguo ne ngai watutirikanire na gituiguira tha na tugagikena agatuhe opportunity tuka extend kaundu gaka ona hewigire kindu giaku ithu gwitu ukunderu wikuo na andu amangu ni maramenya uria ndirauga ni kwiyaka mwiyake muri akundere kuria mangu turi akunderere undu no munyitanire nigetha mwake ngeti undu ingigira ngari mugakinyitana mwe family icio mugakiga tuturengetie imwe maita maigiti ati ni wiguithanio mwingi wiho no ni kuona atiri mundu atura yake ri ona ketutie kurikio horo ucio ku ni tha cia ngai kwa jiko ni different kidogo waciarirwo mugunda-ini menene macani-ini undu ringi uga bwana Kamau ni atiriri migunda ndeiganagia na
kuringana na haria twathomire ri hena mundu wa to inspire kwendagia migunda atuire migunda ndiganagia na taito wikugia ya mbere ukoragwo na motivation ya kugia ingi nengi koguo migunda ndiganaga uraigwa mundu aragura eka 60 eka 40 buroti handu fulani koguo nie njugaga migunda ndiganaga ndukiugio horo ri wanjiko wa Kariuki agikuhe kaundu itana kurio kwenda kwira eroreria itu na omere na aria me diaspora tukenagio muno kwanza ni aria me diaspora tondu ginya ni mato investagira muno na twatuika ginya kumatumanira taito jokere tondu andu ni maconfusaga muno ofisi citu ci Ruiru hari opposite Cooperative Bank building etagwo Doctors Plaza twi hau second floor na ofisi yo ingi itu Thika building etagwo Maisha Heights third floor na namba citu cia thimu ni 0704 00033 rucio ni holiday ukai na ndugatuika wako regret. Martin Kamau tutirihere kende mutirihere na wa mbere na kumucokeria ngatho na kumwira ni wega ni gutwihoka na gutwihokera indo cianyu na gwitikira ku invest na Farmhood Ventures Limited na ngwire the best financial skill ni ria tugaga ndurenda kwamba ku impress tondu iyo njugaga ni advantage thini wa balance sheet yaku tondu kiria kigiragia maita maigi andu maigithie ni tondu wa mbere andu maroria ati ndagura kithio kwa andu mekuga atia na we ni urabatara kamugunda kariku koguo ruciriro umuthi ni wega ni gutwirorera nguga Ngai amurathime na tuthie na mbere na kwihoka mwathani uri hotithagia mundu auga ni utweaga hinya wa guthondeka utonga muthenya umuthi arokuigwira tha na kuhotithie ona kuhura thimu ya 0704 00033 wigire na kanyamo gako. Asante. Karibu sana. Mokena na muno ate tua itua wene wewe hare harako ihinya tua itua wegurere kithioko wegurere malindi wegurere makutano tua itua ri wewe tiga gutwara matua maku baratha-ini kabisa we twire itua ya mwenyewe. Thank you Martin Kamau odo mwana wajiko wa Kariuki kumagwa Farmhood Ventures Limited morore lindo gathi haraihu jorogwa githijini aracoka na dereti ekonie kwa kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua mekorona wakiri GN Kang'ara kwa dakika ta 25 uguo na ni njuke gutiriha tukorona Amerika wa boy tukeri uhoro wa thabari cia nja wa bururi njitagwo Kamau wa Kang'ethe na tugaga titaguko kumago hegio asante.